Nĩ ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV nĩ njĩtagwo Franklin Wambogo na twĩ gũkũ kaunti ya Nyandarua mũciĩ-inĩ wa Ol Kalou tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno o ũndũ ũmwe na maũndũ matiganĩte makoniĩ na ũtongoria wa kaunti ĩno ĩgatũ. Tũgũkorwo tũkĩaria na atongoria matiganĩte ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio ndagweta o ũndũ ũmwe na ciũria kuma kwĩ mũingĩ na kuma kwĩ andũ matiganĩte thĩinĩ wa social media. Nĩ tabarĩra ya nditimũrano kuma gũkũ Royal Garden Resort mũciĩ wa Ol Kalou. Orege gakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tabarĩra ya nditimũrano kuma gũkũ mũciĩ wa Ol Kalou Royal Garden Resort kaunti nĩ ya Nyandarua tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na ũtongoria wa kaunti ĩno. Nyambe njuge atĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa kaunti ĩno tũtagwĩtĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Amwe matinoka makiuga mauma na maũndũ mangĩ mauma namo angĩ nao no thimũ mahoririe gwakinya thinacara tũrehoka no wega handũ marĩ no tabarĩra no nginya ĩthiĩ na mbere. Ngũmenyithie kũrĩ ageni aitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩambia na Omodego ni speaker wa kaunti ya Nyandarua. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much Franklin. Yes. Na karibu county number 018 county ya Nyandarua and we are happy gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Tukiaria nawe governor onake nĩ tũkũmwĩtĩte no agĩa na kaũndũ kana ihenya no nĩ atũma minister wake wa kĩgĩna Madam Mary Mugwanja ni CC wa finance. Karibu sana. Asante sana Bwana Wambugu. On behalf of Governor Kimemia and the entire county of Nyandarua, twende kumwira karibu sana, and we are humbled at the mwaka wajira ni 2 months kuma rĩrĩa wanjirie program ĩno. Nĩ mĩeri ĩrĩ na nĩ wachuza no Nyandarua nĩ akorwo among county iria cia kwanjĩrĩria, ũguo nĩ tũkenete mũno makĩria na njuge Governor Kimemia nĩ andũ mangeithi kũrĩa aikari a Nyandarua nĩ mwageithĩka. Asante. Karibu sana Mary Mugwanja ni minister wa kĩgĩna o harĩa hakuhĩ na Mary tuna Joseph Waithera kana Balotelli ni nominated MCA na maũndũ make makoniĩ youth kana atĩa ndahetia Balotelli niguo Wambugu na mbere ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Nyandarua na makĩria wodi ĩno mũrĩ tondũ yo ngiumĩte wodi ya Rũriĩ ndĩmũnyite ũgeni na karibu sana na twageithia eroreri othe a Nyandarua. Thank you. Nĩtũgũtanyĩte gũkorwo na maitũ wa county Faith Gĩtaũ tũrehoka no gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ akugĩte nĩ agũka tũrehoka njĩra-inĩ agĩũka. Tukĩambĩrĩria ndereti nyambie nawe speaker Bwana Wahome. Nĩ gũkoretwo na ngahĩha between county government kana thirikari ya gũkũ na county assembly ũndũ wĩgiĩ maũndũ maingĩ matiganĩte makoniĩ ũhoro wa mbeca makoniĩ ũhoro wa gũthurwo kwa atongoria matiganĩte thĩinĩ wa county service board. Gwagakĩrĩka atĩrĩrĩ kaĩ wĩna thĩna na Governor Kimemia nĩ ũndũ personal kana nĩ ũndũ ũkoniĩ wĩra? Wambugu na nĩngwenda kwamba kũgeithia aikari othe a Nyandarua kũrĩ marĩ tondũ aikari a Nyandarua me Kenya yothe na ndĩramenya ona Kameme nĩonagwo nginya diaspora na arĩa me Nyandarua kuma tugaga kuma Mĩrangi-inĩ gũthiĩ Gĩta kuma Karamtan gũthiĩ Kenton na othe makaribishe ndereti-inĩ ĩno na njuge kĩbindi gĩkĩ gĩaku na nĩ ndona harĩa kĩũria gĩaku gĩokĩra tondũ ũkĩmĩtaga nditimũrano no actually tũtikoretwo na nditimũrano gũkũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkuo andũ nĩ mathiĩte makarega understand role ya assembly na role ya executive.
roro ya assembly ikoragwo ya guthondeka mawatho ku represent wananchi kwaria uria waji kwararia kuria grassroots na gucoka kwa oversight executive makihuthira mbeca cia muingi uria maracihuthira. Ucio ni wira wa assembly, na wira ucio assembly turagia through committees na through kuria gwitagwo bunge nyamu itagwo plenary, na ni turi committee ingi ya bunge yothe itagwo committee of general oversight. Koguo ni kuri andu mona ati kiuria fulani andu makona ati ari ofitina kiuria kingi ni fitina handu ha gucokia kiuria kiria kiurio, tondu maundu maya mathina makome mahuthu muno. Kiuria kiurio kiria kiendagwo ni anje kaheanu, utige kurehe maundu mangi ma side shows na guku ndeto ni werehaga gukoneka ta kuri na bara. Otherwise kiuria ni ciuria turage na no turathi na mbere na kuria, tondu ucio niguo wira wa assembly. Yako ni barabara yakwo ya kilomita 5 na irendagwo ikirwo rami ikirwo mahiga, tukoria ni rami irathire ku irari yakwo ya wari wa biti 12 yako biti 9 tukoria yako biti 9 ni undu wake. Barabara eno irari ikirwo mahiga ria ciganona kana iji ciganona yekirwo injini na nini ni undu wake. Icio ni ciuria ira turagia na ati ni kuria turagia hindi iyo ona riu no turoria na rucio no tukoria nginya mandate ya assembly rire gathira after miaka 5 indi gwakwo gwi 2022. No muguthi na mbere kuria kiuria no ciguthi na mbere kuria tondu ucio niguo wira tuhetwo ni katiba. Nigucoka ariwe bwana speaker, Madam Mugwanja, county ya Nyandarua ni ri utonga muingi na tiri mwega ukiringithania na county iria ingi thiini wa gicigo kia Mount Kenya. No gukereka ati ukia naguo ni muingi muno. Tukiaria in form of statistics marauga ni kindu ta 46.3% ya andu aria me guku mena ukia muingi muno. Riu andu makoria atiriri, kwina utonga, tiri ni mwega, mbura ni njaga, no ukia ni muingi muno, thina wiha? Mr. Mbugu, the statistics hiyo nima ati Nyandarua ikoragwo above the poverty index. National average ikoragwo 45, Nyandarua ikoragwo 46. Na Nyandarua ni twitiaga muno tukauga ni ithuĩ tukoragwo tugithondeka irio nyingi muno, makiria ni njuge waru ni ithuĩ tuthondekaga kindu 35%, wo tukoragwo twi namba imwe. Twathie iria tukoragwo twi namba 2. No njuge Mr. Wambugu ati urimi witu turimaga uria twarimaga o riria mami marimaga, ati tutire twahota gukorwo na mechanized farming. Neyo niwe koretwo challenge nene muno, na tugakorwo ona kwakorwo na extension services itirakinyira arimi uria kwagiriire. Na njoke njuge ona subsidies iria turamahe makaga gukorwo mena githomo kiria kiagiriire, na tondu migunda ya Nyandarua ni menene. Tukiaria uhoro wa ng'ombe, tutiroraga ng'ombe icio iraruta iria rigana atia, turoraga utonga ni ng'ombe cigana. Tungi compare Nyandarua na Kiambu, Nyandarua no ukorwo na murimi wina ng'ombe 10 ikiruta kilo 20, no ukorwo Kiambu kwina murimi wina ng'ombe 2 ikiruta kilo 100. Koguo twita county ya Nyandarua through His Excellency Governor Kimemia ni tukite na maundu maingi ma gucenjia urimi ta subsidized fertilizer ni turaheana already, ni twikite tender na ndi tuku make sure gutanaura fertilizer ni kuheanwo. Ni turenda ku improve on extension services na ni tugukorwo tuki make sure twina andu aiganu megukorwo magithie kuri arimi na ndina matungirora maundu mau mothe ni tuku reduce the poverty levels, tondu Nyandarua itegemeaga muno makiria na ngirigaca. No tuge na variety koretwo cie njega muno, na umwe ucio koragwo wi thina umwe ati murimi arima ndekuhota kumiria waru, murimi arima ndekuhota kumiria iria, na to mau maiki ona mundu arwara andu makuagwo na bunda. No His Excellency Governor Kimemia ngwire Mr. Wambugu na Nyandarua yothe ati 2017-2018 na 2018-2019 budget area nene muno ikoretwo ya barabara.
2017-2018 tukoretwo na budget ya milioni 500 twinenge milioni 500 2018-2019 na nitugukorwo na mangi 500 2019-2020 koguo ni turabanga ati tukirikia miaka 3 ni tugukorwo tuthondekete bara ciothe na niguo murimi ahotage kumiria indo ciake. Muingi we haha mauko makiuria ciuria icio kana mibango mwenayo no ringi ukinyaniria wa mibango niguo ukoragwo uri thina. Bwana Balotelli uhoro wigie youth Kinangofu kwina thina ukona andu aingi anini me njohi-ini arenge ni matete mwihoko urugamirire maundu ma youth ni maundu mariku kana ni mibango iriku mwenayo ya kweheria andu anini kana andu ethi kuri maundu maya matari mega? Thengio muno bwana Wambugu. Wa mbere njuge ta kaunti ino ya Nyandarua ona tukiaragia uhoro wa njohi anake ni arutiri wira muno na ithuĩ kĩrĩa tũrageria ta thirikari ya county government na no niĩ vice chairman wa kamĩtĩ ya sport na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ he program tũrageria ta thirikari gwĩka issue ya ku empower youth acio tondũ ona tũngĩgeria kwarĩria anake acio na tũtirama empower no wĩra wa tũhũ na ngwĩciria last financial year nĩ twarĩ na program ya kũhe andũ acio greenhouses kumahe car wash molding machine sub county gucine tuheanite na tondu ni twiriga gwita minister waziri wa uhoro wa youth ni tuonire nyamu ingi cina progress njaga muno ugathie kundu ta Nyakio twerirwo kwina gikundi twaheire ku welding kena kindu 800 kigite bengi koguo ithuĩ ona ni ta ndugamire mbeũ njĩthĩ kindu kia mbere ni ku empower youth acio itu undu ungi bwana Wambugu tungigeria ku empower youth acio ni uhoro wa industry tondu guku gutire kindu kaunti ino ati tungiuga anake acio no mathi mandikwo wira na twina industry guku gwitu ni kwandika anake icio ingi muno okorwo ni uhoro wa waru ta icio anake acio ni marathi makarima no biria marona na waru icio ni mbia nini muno tau ni thire kundu Pasenga kundu umuthi na ndakora mwanake endetie waru no waru icio ni nene muno kanyamu karia arona ni kanini muno koguo na tungirehe o kiganda gikumandika na kiganda kiu twendio waru icio na value addition na maundu maria anake itu mateithike koguo twina program nyingi ona no turio na thirikari nene ni nju kwina program ni tweciragia tondu guku no tugie na program ino ya maintain bara ta county government tungikorwo ndathire kundu ta Kakamega anake acio county thiete koya anake na atumia ku empower atumia na anake to matigitiganaga o die na anake 30 na anake acio mararihwo ni county government wira wao ni ku maintain bara icio andu a kugira macini Nairobi kana kuria kungi igoka ku maintain bara icio tuhe anake itu ngirikia icio ya njohi tondu anake itu ni maranyua muno uhoro wa njohi ni tuguritie uhoro wa ni twari na board ino ya ku control uhoro wa irafu na no turie tondu waziri haha nyamu onayo gerie kuheo mbia nigetha tondu irafu ni irahingurwo muno guku county na mwanake ikarite hau kindu kiria ngiona no kuingira kirafu anywe njohi koguo ni njui ni kwari na board iyo na ithuĩ ta county assembly ni tugire empower heo mbia nigetha tunyihie uhoro wa kuhingura irafu kwena uhoro uyu wa muci wa Nyahururu nitwari kuria Laikipia titana muno ta ciumia igiri uguo thiru na ni njui governor undu umwe na atongoria angi hamwe na MPs governor ni aheanite miario yake thiini wa komite ino ya BBI ino iroya mawoni matiganite makoni uria katiba ingigarurwo na augire ati ni agwika uria wothe kwahoteka ati muci wa Nyahururu ucoke Nyandarua na uhoro ucio ni wahanire ta warakaria andu Laikipia makiuga ati andu a Nyandarua ni mahinjio ni maundu mao matigane na uhoro ucio wa Nyahururu gucoka thiini wa kaunti ya Nyandarua na ni njui mibango yo nikore direct yo nikoretwo githii na mbere tiwe kana ni ukoretwo direct neyo na murugamo waku ni uriku? Bwana Franklin Wambugu ndeto ya Nyahururu ni rehago emotions na niĩ ndĩrĩ ũmwe itarũgama na emotions tondũ nĩ njuga andũ a Nyandarua ndigũthiĩ kwaria nĩguo mahure makobi maũndũ matakahanĩka
na ngwĩciria nĩ njarĩtie na nga make very clear statement ngauga Nyahururu ndĩrĩ yakorwo Nyandarua. Nyahururu twahetwo wĩikaro kũu Nyahururu. Sub chief wa mbere Chibo Dio Gigi Kariuki nĩwe twĩre MP wa Nyahururu, na ngacoka ngauga ona ithuĩ atongoria twĩ thirikari-inĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ wathurirwo akagĩre Nyahururu, twathurirwo tũkũrie Nyandarua ĩno. Na andũ a Nyandarua wanjũria rĩu mũsimamo wakwa ndauga gũtirĩ mũndũ wathurirwo Nyandarua akagĩre Nyahururu, twathurirwo tũkũrie Nyandarua kũringana na boundaries ũrĩa ihana. Na niĩ ũndũ wa mbere tondũ nĩndamenyaga Nyandarua yo yenyewe yakiriĩtirwo kuma Laikipia. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthondekerwo Nyandarua yakiriĩtwo kuma Laikipia gũcoke gũtuĩke Laikipia ĩna mũgũnda wanyu. Nyandarua yakiriĩtirwo kuma part of Nakuru and part of Laikipia. Mũngĩcoka muge atĩ Nyahururu nĩ yanyu na nĩ Laikipia nginya Njororoko yarĩ Laikipia tene nĩ kũnengerwo twanengerirwo nĩ Kenyatta 1963. Koguo rĩ ndĩtũkũrie Nyandarua ĩrĩa twĩnayo tũtige maũndũ maingĩ tondũ ũyũ njugaga it is mere hot air na gũtirĩ maũndũ ta mau marĩhanĩka. Tũkũrie kĩrĩa twĩnakĩo. Nyandarua already nĩrate 3% of Central Province. Ndiramenya nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ ĩngĩ mĩnene tũrenda na ĩrĩa twĩnayo kana nĩtũrutĩire wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ithuĩ twĩna former Senator Karwe twa-approachire Senate na the national government tukiuga maũndũ marĩa maitũ matwarirwo Nyahururu tũheo mbeca moke tũmeke Karau. No already Senator Karwe atanathiĩ nĩ twahetwo nyamũ ĩtagwo conditional grant ya gwaka nyũmba ya governor 605 million cia gũtũ compensate. Twetereire icio mbeca twacihũthĩra twaka kwa governor tũthiĩ tũgĩre mbeca ingĩ tũke twake Nyahururu District Hospital to nĩ itũ ĩtuĩke valued tũnengerwo mbeca icio tũrehe Nyahururu District Hospital Nyandarua tũmĩake ĩngĩ. Tũthiĩ tũgĩre county council headquarters itũ ĩ Nyahururu ĩtuĩke valued na mũgũnda ũcio tũke tũrehe mbeca icio Karau. Tũthiĩ nginya kwa DC tuĩke ũhoro ũcio. No gũtindaga tũkiuga atĩ nĩ kũrĩ Nyahururu tũrathiĩ tũkenia andũ aitũ. Angĩkorwo wĩna broti Nyahururu no ũrĩthiaga kũrĩhia rent kũu. Ona twĩna nginya broti Nairobi nĩ tũthiaga kũrĩhia rent kũu na tũtirauga Nairobi ũke Nyandarua. Koguo andũ matige kwaria maũndũ matarĩ twarithia ũthii wa na mbere wa Nyandarua na mbere. Waziri ye haha handũ-inĩ ha governor nĩwe waugire ũguo. Thĩinĩ wa cabinet ũhoro ũcio nĩ mwarĩtie na mwarĩtie atĩa? Mũbango nĩ ũrĩkũ? Bwana Wambugu, ndikwenda gũkorwo na emotions cia Nyahururu na nĩ ndona Bwana Speaker ona tondũ arauga hatirĩ emotions tangĩanjia gũtuĩka very emotional. No nĩ tũĩ Nyandarua Nyahururu yakũririo nĩ andũ a Nyandarua. Ũtonga witũ wothe wa Nyahururu wa Nyandarua wĩ Nyahururu. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ũtonga ũcio rĩ ona korwo nĩ tũhetwo grant ĩyo rĩ tũhetwo grant ya gwaka county headquarters. County headquarters ndĩrĩ na any income. County headquarters nĩ obici cia governor na departments ciake. Businesses iria ciothe cia Nyahururu rĩ tũgĩaka mĩaka ĩrĩ tatũ tũgĩgaka rĩ ke tũtangĩingĩra twarie ona korwo nĩ gũcea tũgũcea revenue ĩyo ĩthiaga Nyahururu tondũ revenue ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya Nyandarua. No gũkorwo politics nĩ nyingĩ mũno nĩ tũkuga ti Nyandarua ti nĩ ya Laikipia. No ingĩona wendi wa governor nĩ atĩ tũkorwo na gĩikaro na governor wa Laikipia. Tũrore properties iria ikũrĩtio nĩ andũ a Nyandarua. Tũrore irehaga mbia cigana. Tũrĩkanĩre ona korwo Nyahururu ndĩgũcokio Nyandarua rĩ mbia icio iroka rĩ ke tũtangĩkĩgayana. Tũkuona ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe ngahĩha. Ndirona ũkĩrehe ngahĩha no gũkorirwo na greed tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda own source revenue. Ũrĩa ingĩenda kũgweta Wambugu rĩ kĩndũ gĩothe gĩakĩtwo kũu kĩna income, personal income, ũtonga wa mũndũ wothe wa Nyandarua wĩ Nyahururu. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wagire gũthiĩ kũrogota rent yake kũu. Mũndũ andũ arĩa aingĩ a Njororoko na Ndaragwa Mairũnya na kũndũ gwĩtagwo Gatimũ marokaga biacara ciao Nyahururu. Gũtirĩ mũndũ marũgamagie matigathiĩ kũu. The land rate na business permit iria ichanjagwo Nyahururu kuma 1963 ichanjagwo nĩ andũ a Laikipia. Nyandarua ndĩrĩ ya charge even for a day. Koguo nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ tũ concentrate na wĩra witũ ũrĩa tũhetwo na wananchi tutigane na mawĩra marĩa tũtarahotana namo. Angĩkorwo national government nĩ ĩgathiĩ ona Nyahururu nĩagĩrĩirwo gũkorwo Nyandarua ĩtũrehere kĩ Nyahururu gũkũ. No kuga atĩ nĩ tũrakinyĩra Nyahururu haha gũtirĩ wĩra tũreka. Gwĩciria Bwana Speaker reke tũtige kuga tũtikũhotana naguo.
Bwana Wambugu ingiuga reke tuhe an opportunity to make sure hena dialogue. Agikorwo ta county ni tukuhota kuoya na korwo ni 20-30%. Bwana Wambugu ndena challenge nene muno ya ku fund my county integrated development plan. Na ndena ma ingihota gukinyira bia icio nini ona korwo ni land rates icio cirero irathie Laikipia ikundeithia muno. Buildings icio ciothe cie Laikipia land rates ciakuo ni nyingi muno. Kuguo no nyende na ni njui ni wendi wa His Excellency Governor Kimemia ma dialogue na his counterparts maiguane. Ni nyonete MCAs makiuga ni ndiraigua na my very good friend ni arauga tutirahota no gwiciria he bata tunyitanire. Kwena andu marauga kwena thina wa utongoria thiini wa county ino ya Nyandarua at the top level. Makauga wa mbere governor tutimuonaga, ndendaga gukorwo handu hari na giikaro kia muingi, ndendete kuonana na muingi athikiririe mathina maitu, ni ta mundu retigira kuria ciuria na maundu ta macio. Ndiye kana ni iguite merio teo reke njuge Bwana Wambugu ndigwite merio teo na ingirugama haha njuge His Excellency ndari kiumia githiraga atathiete kanitha igiri kana ithatu. To muthe ngwire ndathie kanitha ithatu, ndathie kuona family ithatu, andu mena mawathe, muthuri wina cerebral disease na family ingi ina ciana ta ithano matangihota na maraikara na cucu wao. Tukiuga governor ndaroneka ri no tukorwo twi very unfair, tondu ithue twiho niguo tu represent governor na ndagaga guthie ndarietwo handu akaga guka ona umuthi ekwendete muno gukorwo haha. Kuoguo tukiuga ndaronekana ri no ndigwo ndikuona haria meri. Okay. Then tugucoka kwa Balotelli. Okay, gwiciria I would agree na minister governor maita maingi ni Nyandarua na no ndiramenya tondu twi Nyandarua na ithu no turagithikiriria maundu uria ingiuga no korwo ndiramenya ni kuonekana njira iriku no njira iria ndiramenya maybe andu a Nyandarua maroria ciuria na nicio ciuraria ni uhoro wa implementation ya project. That is a very big issue na gwiciria minister ni uyu ati twina budget ya 7.6 billion na turorete April na tutire turaja implementation na brani roka April ya barabara ni kurirathi cia nathari nicio ikene kuria ciagirwo ni gwako itire cirako na turorete April ni kuri damu ciagirwo ni kwenjo ni kuri bohoro ciagirwo ni kwenjo and we have a 7.6 billion budget na andu makiriona mathina uria mbeca icio cikabsorbo citeithia andu a Nyandarua. That is the issue andu a Nyandarua maroria. Budget na mbeca citu ni heane na bunge ni ahatukirie o mweri we 8 na tukihatukia ta bunge mbeca icio ri twaugire na tukira waziri na ni wega ni we ha tukwenda tondu budget ino igiuka bunge ni acererwo yoka bunge twamihatukia mweri 27 August 90 days cigithira budget iyo yanjiririo implementation yako ni barabara cianjie kwenjo, yako ni bohoro cianjie kwenjo, yako ni mathukuru maria nathari manjie kwenjo manjie gwako, polytechnics cianjie gwako. That one up to now it has not happened. That is the question tone nyuma handu kanitha na guko gathaji. That is the question. Besha tukajia kuona wira ukirutwo ground-ri na mwaka no wathira. Aya nigucoka kwi waziri no kamwira ucoketie hamwe na miario ya Balotelli. Ni tugucoka ica ikuhi na twacoka nigukuhe kamweke ucokie undu umwe na Balotelli na ningi tugukorwo tukioya ciuria cia muingi undu umwe na ciuria kuma social media uhoro wigi county no ya Nyandarua. Ni tabarara ya nditimurano kuma guku Kameme TV twi mucii wa Ol Kalou mukawa wa Royal Garden Resort mucii wa Ol Kalou. Ica ikuhi.